Kigosho FM Moshi wa Thayu Igana ria inyaga turumo inyanya Kigosho FM Ciandite wega thi na ciretigirite ndagika ithathatũ na nigukwirite ikihanda wega thinashara ngorona njamba igiri cienguma muno ciuikaina muno Kenya na ciuikaina ni undu wa migambo ikuranire muno na ugimathikiriria content ni mari na ningi lyrics nani kiria marutaga ni kindu ngienda ni kindu gikaranga o marekereria no nginyo kiende ukiendaga no utekwenda na ndona jabe mone akinya gatene ndakigehe nigetha witikie guku ri kwero ni kwega muno yes ini uri okuri ya Nyiri Jakuri Nyiri otho ndigikaraga Nyiri ini gidia muthikiriria wa Kigosho FM ni njitagwo Sammy boy na ndirakena tone watuthikiriria na nindekinyia guku yes na tugitiridhanie tugikarageria horo wa uini witu bas yes ni muini uriku wendete muno mwire nyendete muno tuthake rugo kithiicu etagwo Stanley Njoroge kana kamurigo ende mwendete muno Stanley Njoroge wendete rwimbo ruriku rwake rorerago ngorio ni ngari ya matwine riu uretia riu tu no ameandiri exactly uru nyendete muno kana kamurigo ni kamehia eshimona tanake ni Jesu na riu tutigithina mbere ni no riu ni reke ndigira hau thauti ngothukia otherwise ukoretwo ku Sammy ngoretwo ogigerania na uini na no turakiruta wira na muini witagwo Sammy Irungu Sammy Irungu akoretwo murata wakwa kuma tene yes na no turakiruta wira wa Ngai no wakira we wacoka wa umira urimwe ndimenya andikitwo mamwiki oguo wakira wacoka wacomoka urimwe mundu akaga atiriri muturire uri na maundu mangi urafatarwo na family riu ngitahu muno ningi mwena ucio ri mundu ni ambaga gutemba uhani aga family ni hokaega ati na family ni atumia akotagwo nyina mwaniki aja kana jeni wa Rwino wakwa ni wow Zena family ni kugitaho na maundu macio tondu cina no iragithoma na mundu muone ba ukira hanini no tigukiura na uru no turagoca Ngai andiki mandike thank you Sammy boy ikaro hau ithari ringi twi hamwe muno na ndoko tugitereta maingi ukona kiurio kwenda kuria Sammy boy uliza hapa kwa tokira 22215 otherwise nakoro tukigira na kigithangi kigigukite etagwo Sammy boy burutagwo nemoneku ero tukinyire wega ciandite wega thinashara na dakika 15 mitambo-ini yaku ya Kigosho na ni ndirakwirita na ngoretwo ngikwira ni gukorwo na nguthi cia aini ni umwe wana maiguo na wana mona magi perform kundu wana mona TV-ini anaigua nyimbo cia igithakwo ndu wa maiguo gwa Kigosho riu makire guko gwa Kigosho karibu sana Sammy Irungu. Oh yes, how are you? I'm good. Egoko diage kamu eni rigwa de Kigosho rigwa wega ni tondu Kigosho ni radio njega yes ne na ni radio twendete right ni promotaga ini exactly and that's why we are here oh yes no ugakinyithia maguru guko wega fiu kuma last year but one na gucaria no gemenya rero uguo no riuka rengo kama ita maingi ni Sammy ni tugukoretwo twarangia nake haha na kiria muno gitumite ndimwite ri ndi Colombo no murarekereirie thutha nijo ni tugukorwo tugithaka nyimbo nyingi iria muinite but I didn't know ati no muikare the mwiciri horo wa Colombo murieri how did you meet mutihana ona gukorwo ni mwarangagia some of these Colombo ire kora rwimbo rwa pick no ndungireciria ati andu acio magaikarira the mandike neguo kiro kia mbere Sammy boy hindi twamenyana Sammy boy twamenyanire tene tumite kuraihu tondu Sammy boy tuwaine kuma kindu 2011 andu koige momenyanire Amazon Rekio nika kare gitu tudo atada na muona na hau miaka-ini yo twari hau ni twamanagiriria twina mathina maingi
ngai agigicoka agigiuka ndimwe tugicemania tukirana no twike kaundu no twike kaundu Sammy akijuria tungika atia ani ngimwira tuina rwimbo na tugikina oh yes and there you are riu Sammy ri gakome tukite gwe Sammy boy ri niguo andu ingi makui okay fine njuye ndu weke dikanu weke gogona ndire mweke tapez akejira kwa Sammy okomuri niki gitumaga ndageke magogona na niguo ainaga wega ndire mweki my events muno no ni riria njigirega gwika igogona riakwa ria mwisho ndarikite kindu 2016 na hago deli asha ndarikirie kwa Bishop JJ riu ni riri igogona riakwa ria mwisho ria mbere ni deli ria mbere ndekire deli nina gakopi oh yes deli tori mwangu aiza na Sammy wa mbere umite ku Sammy wa mbere aumita kundu gwitagwo Elbagon warufaga okay na giuka Nairobi gikorwo gicono neini gwa kahinda andu meciragia tu ni urashaino muthi uyu ati ndipara kuri mundu urakorereire iguru no ndakwite na waku andu kiria marigagwo ni ati mundu ndaumaga hau ahuthiritwo ni ngai no ba kugerio kwa process nigetha riria ngai agakwambararia ri watuka kindu giake gia kumugocithia uguo ni turite mathina maingi na ni music ndabirie kuina the year 2008 niguo ndarekordire thani yakwa ya mbere ngirekondi rwimbo rwitagwo Njiarwa sati Njiarwa no rwetagwo atia kaigi album ya mbere ni ndu wakwa kumienda ni rwetagwo githithi ya Sammy ni ararumenya rwetagwo githithi giaku gicoka ngigerera weru-ini tondu rutiekire wega nginya the year 2011 niguo ndariricire ni wikite magegania riu hau niho wambiriria tondu ngirona video ciaku ni ndonire kwanja hindi wa muhinyiriku muno kwanja wari kundu weru-ini kundu kagaria kuyumiriria no bado no uragwa au kamza tene remundu tiru rwa guikirie mbere no ni rwa kuire oga party kanini we ni rwa joire ni hari ni hindi yo uria ndahanaga ri reke njuge ni rwa joire tondu rwimbo ni rwa Sammy Irungu ngiaga kuigua ni wikite magegania ndui Sammy Irungu oh yes and after rwimbo go ikia here rwa gukinyiria ri fine era album ya keri iyo yari album ya keri nigetho coke rute ngiruta rwimbo rwitagwo Jaine ciaku niho nderire iria gũikara uguo ngiina rũu rwari thani ya katatu riu. What do you mean? Yeah. Gicoka thani ya ndio andu matire maramenya Sammy wega no aracoka riko riu thani iria ndainire ikihana ta menyekani maithori ugina maithori ya 2014 yeah 2014 yes. Sammy Irungu ni umwe ni mundu gwikaine nginya ni ciana tene ni weciragia ni ugakinya rimwe ni weciragia ni ukaina thauti vocals ici cia kuithikagĩrĩrio ni andu makahuguya makahana ta matukanirwo ri wikana kanini kwika undu taka kuonekaga kana ya tondu reke njuge kiheo kia wini ri kiheo kia wini kiambagiriria mundu ari o munini wini ti kothi ndungithomera cukuru kana ufundithio kuina njiguaga andu makiuga ati marenda guthie school of music no music ti school mundu athiaga kuonio urio kuina mugambo kana ki no kiheo kia wini mundu ni guciarwo nakio uguo ni ndaciarirwo na kiheo kiu na rira ndamenyire ndina kiheo kiu kiambiriria gukinacha ndio kaheo kanini ngaina cukuru ngaina ku uguo nyange kinya handu ngiambiriria kurecord CD iriu ciakwa no wambakaga andu before ambite kurecord ciaku ni ndekaga backup ngaina praise and worship makanitha-ini all right Sammy boy nigetha umenye Sammy Irungu ri no wambite kuina mbere we nake Okay, Sammy Irungu nyambitie mbere tondu wambitie 2008 ugo no ugene mentor
Kira tekire ri. Twacemanirie Daina. Kundu wetagwo Nderi. Twathiaga githomo. Na kuma tugituma andu. Mwaka-ini wa Kiro 2011. 2011. Yeah. 2011. No weciragia umuthi ati ni ugakorwo na. By the way, having a name is a big thing. Yeah. I think ni kindu mundu arabatara kurimira. Umuthi ukwe muini oraina na kuiga ni ngenda gutuika Sammy Irungu. Ndenda gutuika Sammy Boy. Ndenda gukinya haria makinyite. Is it possible? Yeah. Ni very possible. Aiko Ngai nĩakuhete kĩheo ri. No gukira mata na gwikira kĩo. No utuike hau. Okay, ndũngĩgĩtuĩka hau. Tondu ũndũ wothe na mwana ciarwo ri. Ni ambaga akonga, agacoka akambia gukimirwo tuirio. Agatuika mundu mugima. Akambia guthina maguru. So ndũngĩtuĩka hau. No hoyaga ihinda. Na Ngai agĩkinyaniria. Alright. Neje tona ya maingĩ na Sammy Tony ndagwita guku. No ri Irungu tanjira atiriri. Gutuikaga muini ni rainanaga shikandu muno. Agacoka kago rimwe. Nikigithiaga na mbere ati ni kunatigia na ka duration mode aramba guikara nja. Ni kwihariria kana ni gwitigira ndakae kuruta kindu githi woguo kana ni atia kunathie. Music ri. Mundu gwitwo Baruthi music ti kindu ngihota kuga ati kana waina umuthi rucio niwe wakorwo kiguo tondu Ngai ndahuthagira ruhiu rumwe Ngai no ahuthire kiria ngienda no igua ruhiu rwa Ngai runoragwa miena yeri uguo muthi no ateme na guku rucio ateme na guku muthi no uge kuthira mundu ta Sammy Boy uria muhuthiriria akina rwimbo no iratu acoke rucio wigue kana mundu ungi nongi tondu ithu tukoragwo tuhana muberethi wa gukinyia ndumiriri uguo Ngai ni ungi umenyaga nguhuthira muberethi uriku getha andu akwa manyue mai wanyita kana andu ringi mauga ati kana ugakora ringi mundu muini ina rwimbo rumwe agacoka ringi akaina ingi ikaga kuhitio kaigwa andu makiuga ringi ni gwitukania asha. So how do you feel ati wina rito ina ni umuthi uyu no herbo wina gokaigwa rutina mukerio ta icio cia hau kabere wita muini ni wiguaga ta wacoka thi ta he handu kaduration ga kugucia na thutha ni hari ni ri ndicokaga thi because what I know Ngai no akuhe message ya gukinyira andu 10 Ngai no akuhe message ya gukinyira mundu umwe handu akorwo Ngai ringi arakuheaga rwimbo ru ni tondu wa mundu umwe uguo ndumiriri iyo ri ingihinga uria Ngai ekwendaga kuria Ngai ekwendaga ikinye no menya riwa yange matigo gitindanira uguo ngithii wine handu one mundu umwe ni arathimwo ona yange mage kwamukiria kenera Ngai tondu gutumitwo ni undu ucio umwe tondu na mandiko ni maugaga ati mburi ya mundu ingiura ri ithe ndatigaga mburi 99 agathii gwetha iyo imwe ina bata muno Ngai no aheane ndumiriri ni undu wa iyo imwe all right Sammy Boy yes no waingira na wa trend wini-ini but ni hari maundu maria hihi tungiuga makoraga muini o ta andu aria angi how do you feel riria wakora ugifixirwo kiundu kana wakora ni ureranio ni urakuruhanio na maundu kana ni wekora kiundu-ini andu makaga kuona wini I mean andu makaga kuona Sammy wa kawaida uria Sammy tari angigomba 50 Baruthi ngeraga 50 ndaiguita ina kanya muhuko life ya celeb na maisha ma kawaida how especially mwana-ini wa wini mumakuaga atia wa mbere kiria andu mekaga ri hediria muini aina na agia na igweta inene ni mamuoyaga ringi tatari ri mundu ati mundu ucio ndungimukora haria ari atumitura tutirenda uthie maguru no kaigado mundu uria no uria na muturire wake ndungigicenjia ati agikuria uria arariaga atoni aina ati ginya ronchi riu kaga ati wa mwisho ni ati wa mwisho I mean makagaria gwetherera to fictions ati onekaga moyambe ni ndaikurugana guku kianda kai kugia ritwo inene kari uru mundu ucio ni mathirire andu matukanire riu muini munene na munini ura makorwo hamwe tiru gitukora ithuĩ hoteli tuko Bruce Springs ala thikaru tukiria tukotukanite ithuothe right Sammy Irungu ritwa wina inene no riu ri apart from kugia na ritwa inene ri kuri expectations shikoragwo na public turenda kuona Sammy hanona turenda kuona Sammy agikarona ni wega mundu ku interview na life ya muini anene hakana cerebwo wothe ti wega
Mundu akahana ratuo tari ngai gatuika ndangio he karitho kangi mundu especially muini nene haroragwo nako. Okay, kindu kia mbere ri andu kiria mekaga maiguano agia na ritwa inene ma expectaga kuona na ngari nene maigua raikara runda event yothe wetu ugathie event yothe ni celeb wao no juge maida maige tiguo ukoragwo kuhana ndio kitu gitagwo ini ogwo no tuigue rwimbo iguru no nduri kanyamu nduri kindu tondu kwi rwimbo ruhitaga no rutirendia na kwi rwimbo ungeigua rutina iguo muno no sales cia iguru riu ndungimenya ni ata guthiaga kuri mundu ina rwimbo no athi kumurio kaigua gikwira akairwimbo rutina ngindu wanyita no kuri wina rwimbo kona rutina menyeka muno no mundu ucio rucio ogwo ni kuringanaga na kirathimo kiria ngai ararehe na rwimbo ru muri atungia nyimbo na nyimbo cenyu ni njua na mukomposaga wega no thiku ici ndirenda tuterete umuthi njue tukwarangia tareke turone atiriri wini wa thiku ici andu mara nyimbo iria cirandikwo thiku ici ni raigua kuringana nawe we kiumbe itekumu point no kana no wathikiria nyimbo iria ino thiku ici ri na kiria winaga ri na kirikaniro ri kweli ni turathoma Bible thiku ici turanaigua mundu ina rwimbo kaigua handu hingisha niguo uria kiugo gitaroiga niguo garwimbo-ini one thing ni ati andu ingi maraina kuringana ringi na mathina maria mundu aragerera kana na mundu urakuhiteirie kaina karwimbo no ringi turakuti maandiko ria ati rwimbo ni rwa gospel no tu ni urenda nginyirwo ni point fulani ya kundema ugutunga rwimbo undeme no ni rwa gospel there you go gatuiguithia ni rwa gospel na wimuini wa nyimbo cia kugoca mwathani wetwo controversial gospel artist ukarehe thina how do we do kana inia cio tungimatara atia kiria tungika ri no kumera uhoro wa uini wa gospel ni kuhunjia ngai na kuhunjia kirikaniro na uhoro wa mutharaba riu maundu maku ma muturire ndigicirio ni gospel kuringana na ndimi iri ni uhoro wa mutharaba na kugia Kristo ni hari gwikirira muno guthoma kirikaniro riria urandika nyimbo ciaku oro ogina nyimbo cia maundu ma guku thi ni ithiraga no ungina uhoro wa kiugo kia ngai gitithiraga ituraga take ni na rwimbo rungi rweru rungi nigukurehera nyimbo ciakwa njeru rwa thiathia he rwimbo ruruga atiriri ati ni miaka 2000 kuma riria wari thi ino na rugano rwaku rutire rwathira cama ngwiguithania nawe nigetha ngaturana tawe ogwo ungehunjia uhoro wa ngai ri ndufindaga uhoro wa ngai ukoragwo wi evergreen na niyo Bible ni kiugo kiri muoyo na nikio wonaga twathoma muhari tukeyariria naguo uma murwaru ukahona uma na mathina ugakora ni mathira tondu ni uhoro ri muoyo ogwo wari uhoro wa ngai ri rwimbo ruo na ungeoneka ta rwi rukuru rukoragwo ruri muoyo andu maruina kana waruina handu ukona andu ni marathimo ni tondu ni uhoro tura kana ni uhoro tafindaga no ina maundu ma guku thi ungeinira kwa mfano winire kindu fulani season iyo yathira tondu maundu magukuthi ni seasonal ikio wonaga tugicenjia fashion mugatuona na buti rimwe ukona ni twakuhihia kona rimwe atumia ni makuhihia nguo aringi makaraihia na no fashion ringi ukamona na magoti na bucuri ringi ukamona na tu vest na no fashion maundu magukuthi macenjagia na mahinda ugwo wainira maundu magukuthi ihinda riu riathira rwimbo ru ruthiaga ugwo no ungeina uhoro wa mutharaba kana uhoro wa muoyo kana uhoro wa ngai ona mahinda mahituka tondu ngai witu ndacenjagia na mahi nduri hindi horo cio gathira toinaga na thutha wa kugerea hiyo na maundu no riu ri ni uri wakinya itazamio gakinya handu koiga onokorwo vyuma ni honokete na ni nyinaga wega ndahara muno ugecirio divert mokirite ogbu koiga acaini angire mathukuma muno aini aya angire marona kanya ni maretwo muno kwina poster nyingi cia ofara ukigwa to ngicoka mwana uri ungi nigetha ukine kindu gigupik na oine dash nigetha upik asha wambere ndukoragwo wishua kana no wahe kindu marona nduri very sure riu ni here bodaine turuga ndikwenda kwandika SMS no ni kwenda kwaraniria nawe ni nderiru ni andu koroburu marwari rwa dash ugethire uri ungiuga hindi yo ugena taito mwenene muno no riu undu ucio tiguo ari thiini wakwa tondu uhoro wakwa ndaragia uhoro wa ngai na uhoro wa kiugo kia ngai riu wona ndukoragwo wishua kana na mari mwena uri ungi ni marona kindu
ona tondu riu tariu Facebook ino ngora Facebook uti mundu upostaga bica njuru mundu ahuraga selfie haria na ngari nene haria handu hega biu ndangihura bugunda akiriwa acatia posti kana haria na mathina riu ngirorera bica ta icio ri no wicire ringi ona umena kindu no kore no matire mbere ngire hari kindu gitagwo atiriri Baruthi hari kindu gitagwo mwito wako ni nini weteirwo ki niki weteirwo we wiu wanyita thwe mwito itu ri kana ria twithitwo twarie uhoro wa Ngai na tuine uhoro wa Ngai tondu nie njugaga kuina gwakwa ndinaga nigetha ati nyone mbeca tondu ndi biashara ciakwa ingindutaga nyone ingithie ona uini ungithira gutire wira itangiruta tondu nie ndi mu biashara na nie ndiokire uini-ini nigetha ndokire kuina tondu ni ucio ni wira wa Ngai no nginya ndute wakwa no anyita uguo andu ni ma mistake karingi bakauga atiriri ukana ugakora ringi mundu tondu tukiri studio ugakora gioka kuinaga kwira kinya kuri amwe ringi ukoraga ni record CD rucio ukamuigwe Simba Center akahura maratathi 4,000 eciritie niguo ikugu aruta CD akaigwa gutire mundu wa meigua agatuka frustrated ginya mukaigwa ringi mundu ni athii uko ni aguruka tondu tondu turera ni tuna huthirite na areciragia na akahurira andu akwa kamera kia kiu ri muge ndagakiendie ndiroka ndikigure na nesa ni boy anonete posti na ngari nene na ndirari yake anyita oguo ri tareka tulinkio nducio na uhoro wi jigwa aini makiari uhoro wa kwendia guaya ndika ku ni kwendia guaya by the way niki kwendia guaya ni riri tu kwa mfano utuka ini ngire marendia guaya muno ukahurwo mbica na V8 ya murata wabere gutiri mundu uca andu makuone atiriri makuone wi kirathi kingi kia iguru na macio nimo maisha maria maninete andu aingi tondu andu aingi mendaga guikara maisha maria matari mao anyita kwathi ukaigirira nyumba ya bedroom 2 na ndurahota kumiriha ukareha mieri 2 ugacoka ugakihingirwo kaba ungithire single uikare we comfortable wanyita hari urahota kuriha na ugasave ke stay your life kuratuika aini Kenya nio maranyitwo na maskando ugatuika ati wini ni ukoretwo ukihakwo ndoro especially wini wa gospel niguo kana tiguo niguo tondu na keri shaitani nake kwihindi ndaguthukia wira wa Ngai niki kuri andu angi makoragwo mahana yani wakora mundu ucio ni tatumagirwo ni ngoma acaragio kauru ndangiona kawega wanyita ndangiona kawega gaku nyimbo icio ciothe wanaina ndangiaria uhoro wacio no ngithie rege ugie na kaundu gaku personal ukona riu ni wakigarurukwo na maundu magagithii uria magugithie Sammy wakuga atia ningiuga atiriri wabere tariu ingiuria media wona ka weakness ka muini tika ku broadcast tondu tufati gwaka aini ya Kenya na aini aitu no tikumanina tondu murcio ni mundu ona muini riu ka weakness gake ka broadcast muno ni media riko radio TV social media tondu social media kwanza area joru muno ni social media akora ringi mundu ni anyitanira na ngoma kunina muini no anyita ringi ni kabica gaku na ringi ona mundu wokire agikwira taru ithu aini we wi mutangathi ni we twathi kundu ringi uthio wakora ringi kiuma hau nawe andu mari me hau aiki Sammy tupigwe picha ka selfie mundu agathia ge post nake mundu wina daimono ciake ri agoka gandika atiriri kabica-ini kau ati kazi yako ni kutumia wasichana wani maundu mau riu ugacamba ugakora ni wathukia ritwa nona ringi maundu macio ri matire na uma thiini wa kuri na meguthii marenge kiongo maigirire giaku nigetha ageri gupotire image njuru nigetha kiria Ngai ekirite thiini waku andu matige gukiona mone image njuru ya Sammy no bara icio ciothe ti ciacio mekagira ucio ni ngoma urutaga wira ucio tariu ngirora industry ni ya wini ri shaitani ni ahuthikite ni arutite muno nigetha
anini aini no na ithu tutingithira tondu kuri uria watwetire uria tuinagira uria waturutire kuria twari agiturehe nigetha tumutungatagire. All right. Oh yes. Okay, ndio kwamba gwikiria ni thina shara ndaka 36 tuigwe nyimbo cigana ona ciao na tugicokire ni gukorwo ngimuria kiuria kimwe ndikani mekuhota gwicokia ndira hope ni mekuhota gwicokia oro riu ni turacokereria kwetukira 22215 kuria gwa Kigosho FM Kenya ni gukorwo ngiamukira ciuria ciaku undu na woni waku wigie aini ya Megoko Studios ndukamake miaka thire taigana batana gweterero tari na nganja gumana sindacicokia kuriwe nimunegitere Daudi ahoraga niyo yatumire atonye gwicau itana gwako uginye mucie Dina no iratu dina matiretio no iratu direte gwansla no muthi malanjita so akimukula maitho makiriganiro jwere nera mera ringi olile ola hoya ganaru oloige ganyele igolo nyaiguile. Alright, digo bakora na karo Baruthi ne joy totire na mahinda na ne joy muthikiria ni oro igwete too much, actually ni igwete excess especially guku kwa Kigosho tondu no kwirwa mberirie so gukihoka ati athiete wega ciuria ndirorio nyingi na ngithiria iguku ni nyingi muno ndiye kandi ngoma ciothe rone muguthie kuraya muno cino muso silent listener na riga ni yakenire gukuona sadi ndiwe ni kwa perform kogo ndio ni agiathariria riuri tukirikiria ri tudena tuna ndagika ta 8 uguo ri comment dona ya muhunjia ndikugweta ni uriku auga ni ndehokeire muini tarinda wa praise and worship na onekaga thutha wa mieri 3 hamwe na aini ari ange but riria mena event meheanaga muno no event yathira ndukamona ringi ndimaririirie na matiracenjie ni wega muini gukorwo na kanitha arumitie kana mabatie guthiururukaga guothe kindu kia mbere ri muini ni mundu wa guthie na wahunjia hau makoragwo makiunderstand uguo riria maratuhoera na magatuigirira moko ri matituigagirira moko tuturage hau uigagirira mundu moko nigetha athie uguo ningi athie ndungiambiriria ningi kuhana twa ningi toraigwa uru tondu ni athie na muini ni gwitwetagwo ritwa ria kuria nene hawambagiriria gwitwo ni urabatara uka minister kundu kuingi no anyita tondu muini ni minister na gutire minister uturaga handu hamwe ni gwitwetagwo thio ko turathime ACK thio ko turathime PCA na ndungiaga guthie so ahujia ri ahujia ni ma understandaga amwe ni makuri ahujia ma understandaga ugo ni magone ku understand na ngori atirire Sammy muini onake ni arabatara cover ni gubatara cover both ya kanitha wake na ya muhunjia wake ona gutire mundu utari muhunjia wake wanyita ariu ni kuria thomaga kanitha ri ni thomaga kanitha kwa Bishop JJ na njirika kuo mieri 10 na mithiru Ngai Jehova actually mieri 5 what do you mean na ni understand akona ndari ahurira thimu kunjuria nikio utoka kanitha wanyita tondu ni oya atiriri muini ri muini kwanza wa gospel etagwo sadi tondu sadi niguo gukoragwo na kanitha ugetwo guku muthi sadi ugetwo guku anyita uguo ahunjia kuria ahunjia ma understandaga no amono makiuga ni urakiura kanitha ngori Sammy boy kaveno ya muhunjia waku ri ungithie muno iburi rwiti kwaga gukuhumbira tondu ni rabatara iburi ria kagari hedira mwini umagara ri taru ithe twina family ri tutithia na family korwo githomoka ni yeah so hedira family yaku you are represented na wewe umukaje ndomereri kundu kungi okay so ifuri ria kunari ya ifuri hotari na taru ithe tukoragwo twe full time ministers awoini wanyita uguo erete feel so bad wete to karega guthie no wanyita oru ne ukorwo atiriri ndunathie kanitha na watinda nyumba to haya ngoria kiuria ki na riu ri kavari kava ona no kavo ni mundu wa America guku tondu kava ni yakira hoti ki mwiri wanyita mundu muhunjia
akavaga ciana ciake kuria guothe iri tondu ni ukihoya wi muhunjia ri thi to uhorere nduhoyagira andu aku a kanitha mone wega amwe magathia America aria ngi makona mawira Dubai o kuu ari ri ukumukavaga uria hari uri no ndungiuga ndakarute wira ati nigetha ati ndakore kanitha haya guku mwathie go perform ni kuthia guthoma tondu wanagua muhunjia kiuga okay ne ndagika 30 acoke acomoke athie ndegweterera nginya kihunjio actually ni njira kuigwa gwituika aini matietagirira ihunjio okaga no amenya niki muhunjia thie kurugamira kire guthiaga ri ni tondu wititwo tuge wititwo maita matatu na ni urenda guthi guothe wanyita ugakigwa kiugo ri kiugo ni tuigua katuinaga ki Baruthi katuinaga ki na ndu wabere ni hena ndu mageragia kurira atiriri music it's not only ministering ni wira bado ndaruta gukorwo ni nguikitio kindu hau na ona hari handu hangi bado ndirathie atwana twakwa no turathoma nona ni nguma hau ndengene na mundu akiragwo arire kiria na it is the bitter truth tondu riu ri no nginya ndu metikira ndu bado uini no wira ogwo wira uria turutaga bado haya uini no ri mihaka tia tari muini gwikunda taguo ni kuina ni hakwa ri gutire asa ni hakwa ndina kwa ngoma agereria Sammy ngwire gereria nona nie hakwa gutire handu itangeina ngekoro he ngoro ikuigwa mwathani kuu tondu mission yakwa ri mission ni ndiria ini aria maugaga atiriri ani ndikwenda guthi kuri andu ehia no nyita Jesu akuire ni undu wa andu ari ehia ogwo nie gutire kundu itangehunjia ona kwarogi ingewo ndathi kuina ku murogi ucio ni gwitikira mwathani ungejigwa kuo that's what I preach na yo ni gospel ya mutharaba tondu reke ngwire undu mwe Baruthi andu ni meyuire muno magituika wa Kristo wa choyo aigua andu akari matienda kuhunjia menda kuhunjeria andu aria andu aria honoku wahunjeria andu aria egari aria orumaga akinyirwo ni uhoro ri tondu korwo ithuothe turi egari Jesu angiacokire tene aikarite uguo nigetha acio andu maugaga kuu tuinaga makauga ngatu ati angamaina aku angamekaga atia acio korwo ni magirite Jesu angire gucoka wanyita ogwo no gikore muoyo-ini ni hakwa ri gutire handu itangeina anga one nguthie ndige ndahanda mbegu thiini wa mundu ucio akahonoka rimwe to ni ndanahurirwo nginya ni ithiramu thimu makanjira ni Sammy ndari muithiramu no rira ndaigwire nyimbo ciaku gihonoka ona kuria mwe ndanahoera nginya thimu-ini makanjira atiriri no ona riria wainaga kuna ona ringi ni kundu twathite ringi mukawa-ini ngithie ngiheo ngiina na ku mukawa-ini ucio ngithie gutikire andu maretie indo ciao ku na makenyuaga no ro hau ukahutia ngoro ya mundu ukaigwa ni akuhurira no kamuhoera thimu-ini ona ndumui na thutha wa miaka 3 agakwira no aririkana ukihoera no nduirie na wakirita mukawa ni mukawa to ndikwenda gutengura ndu no ugitengure mawitaga kirabu no riu ko mukawa okay netha ebwetigerie ndagika igiri na tondu gumetete ni undu wa rwimbo rwi haha kolambo ya onjeru rwimbo hurite thigo cia Kenya na njira nene muno makiria rwimbo rumwe rwa iria nguhi muno thiini wa Kenya na ciina message tungirendire ndireciria kwina rwimbo rwa part 2 na nimekugira haha no gutire hindi mo Sammy mungigira studio na rwimbo rwa ndagika 2 na second 52 rwimbo rwega ni mundu aratigwo hangite karibu riu irungigira mbere ni andu a media ri nditonye mutinda mukiuga rwimbo ru ni ruraihu muno ngani rweka atia no wanyita ninge to convey message ri na ni njoyo nawe wi mutangathi wendaga karwimbo kota gu fix handu kaundu-ini waga fix tutagika-ini tutatu ikakarika fira kega uti handu tangifira nako rwimbo rwa bahati bukuku ri rwitagwo atia rukorwo na ndagika 10 waraka rukorwo na ndagika 10 ona riu ungitua kurora ni ukuona atiri rwa ndagika 10 rukuria mathake njikia gaka ga ithatu no mathabu ninge message ya kinya ni uguo ninge message wa deliver bau mange ni ma mundu eni all right ala rwimbo iniro ni Jehoshafatu ndoigetu kanero igete magana riria watamborokia gwaka gwaku rwimbo rotanino kinyaroi eni taroro Ijefithari mwana wa mumalaya akigatwo kwa tondu ni athuiro kuria thiri okimutua njamba ya ita tondu ndutiagira andu mauthi
Ngai niwe werire Samueli ati ndutiagira andu Mauthi ona tine wautherire Musa ona korwari rurimi ruritu oguo turi no tothere tondu andu nyianyiheirwo ta ithuĩ taigua andu athino riria mona Mauthi we wonaga ngoro ĩrĩa ndumbe theku Ngai niwe werire Samueli ati ndutiagira andu Mauthi ne wautherire Musa wire ona korwari rurimi ruritu. All right. Yes, yes. Okay, tugukinyia hau na ndirehoka rwimbo ni rumu rwi nasikiza. All right. Yeah. Thank you. Ngai murathime muno na mugithie na mbere na gutunga nyimbo nyingi iguturathima. Nijui ni tungiakorwo na mweke munene nene. Mathaa makwa ni mathira. Hoya wongererwo mathaa tugagiukaga. Ni tukwendete muno. Actually ona he handu turaragia turi ini tukoga atiriri. Ni tukwendete. Ani utumaga tuthikiririe radio ino. Actually ta gwakwa. Taru radio me mitambo-ini. Ona ndona ka message haha. Ona mutumia kwendero na nyina viki wakwa ri. Ari mutambo-ini. Ni makwendete muno matindagia kiria kigoco na cio ciana Saturday mwena mundu gwitwo Dimples Okay. Yeah, I thank you. God bless you. All right. Asante.